mwiroreri geithika muno makiria na tukunyite ugeni hwaini wa muthenya wa umuthi. Hypoglycemia ni topic twarorire nawe na twarmirororo ha tugikwira ati ni tuguka nigetha turihe thire wa gukorwo tugicokia kiuria giaku kiria uturite thini wa SMS ya 22488 nigetha tuhote gukorwo tugithie na mbere na kwaraniria na tuna Dr. Ngaruya hwaini wa muthenya wa umuthi nigetha tuhote gukorwo tugithie na mbere na gucokia kiuria giaku hwaini wa muthenya wa umuthi. Karibu sana na ni ngatho ni tondu wa gutwenda rondu mwe na mbere na guthie na mbere na gututhikiriria. Hi daktari. Ni kwega muno Wambui. Tukiaririria tabarira twanjitie hindi iyo ingi itagwo hypoglycemia. Yes. Itagwo Ndagitari Njoroge Ngaruya. Na nyumite kaunti ya Nyandarua. Karau gatura getagwo kwa Mukurino. Thibitari itagwo The Pine Hospital. Gwiciria hindi iyo ingi ni twataukirwo tukiuga hypoglycemia ni ki tukiuga ni riria cukari wathie thi na tukiuga githimi kia cukari kia riria uthiete thi giakwa gitihuanaine na giaku gitikuhuanaine na kia mundu uria ungi kuringanaga na uria mwiri wa mundu ucio ura respond. Tugicoka tugitaura ati kwi andu aria makoragwo gwatini wa gukorwo na murimu wa cukari na aria makoragwo mogwatini makiria wa gukorwo na hypoglycemia. Tukiuga andu acio ni aria makoragwo na murimu wa cukari na ni marahuthira dawa ingi magakorwo marahuthira dawa nyingi ringi ni marahuthira dawa wega no matiraria kuigana ringi matirahuthira dawa iria ciagiriire gakora andu acio me ugwatini wa gukorwo na cukari wao ugithie thi. Tugicoka tukiaririria uhoro wa kindu kingi na nikiarire mahinda maitu muno tukiuga uhoro wa mirire na tukiuga ruriri rwitu kana andu aitu kirima irio citu ni iria tugaga cina high glycemic index na tugitaura irio icio ni iriku tukiuga ni mbembe na maciaro mayo koguo githeri ni maciaro ma mbembe ngima ni maciaro ma mbembe ucuru wa hoiti witagwo atia na Gikuyu ucuru wa hoiti ndiui gwiciria atumia no matwire uria witagwo tugicoka tukiuga ni kindu kingi ni mucere na maciaro maguo ngano na maciaro maguo ngicoka ngiuga ni wega gugakorwo na tabarira ya gutaura uhoro wa irio undu irio ni cituhingicaga muno na ngiuga thiini wa kirima kana andu aria maragia na ruthiomi ruru rwitu nio maratongoria thiini wa bururi uyu gukorwo na murimu wa cukari gukorwo na murimu wa pressure gukorwo na murimu wa arthritis gukorwo na murimu wa cholesterol kuingiha thiini wa mwiri gukorwo na mathina ma ngoro na mirimu iyo tukiuga ni mirimu iria twitaga lifestyle diseases na ningi ni tumiongagirira kiugo kingi tukauga ni mirimu iguru wa gukorwo ni lifestyle diseases ni mirimu non communicable nditambanagio niguo muthuri ndangitambiria mutumia wake niguo no uthuthuria wonetie ati muthuri na mutumia maikaraga nyumba imwe mariaga irio ihuanaine mutumia angirwara cukari muthuri ucio akinina miaka ingi 5 nake mustraikiria naki angikorwo mariaga irio cihuanaine muthuri nake angirwara cukari mutumia akinina miaka 5 ena murimu wake wa cukari no ni undu diet niki ni imwe kindu kiria kingi tugitaura uhoro wa irio tukiuga ni kuri utiganu wa irio cia mundu mwithi na irio cia mundu mugima ni kuri utiganu wa irio cia mundu uraruta wira wa mugunda na utiganu wa irio cia mundu uraruta wira wa wabici ta nie nawe na ni kuri utiganu wa irio cia muthuri na irio cia mutumia bathi atumia na athuri ni amaria muno
nä kä å ria controversy å ndå nä tuga atumia nä må rä agä ra riko na må karä ra metha-inä tå gå kwera mathegero rä u ihinda rä a kumä ra barabara å tå kore karaå nä rä mwe athuri marä agä ra kå metha-inä na ningä tå kauga athuri nä marä agä ra center na makarä ra må ciä inyuä kwanja må gä tå rehera nyama kiro må ciä rä må koragwo mwambä te kå rä ra kiro 2 kambä no nginya å rä re kambä niguo menye å rä a matå ra maikarä te nä igua andå makiuga ng'aragu ndä heagwo kana kå hoywo horo rä u å ngä korwo kambä na nä å renda kå heana å horo kana kå he ithä to nginya å rä rä ra kå u koguo ngiuga nä wega gå gakorwo na tabarä ra ä rarä rä ria å horo wa mä rä rä na andå makä å ria ciå ria nyingä må no na ngwä ciria nä kä o twä na tabarä ra ä no ya må thenya å må thä na ciå rä a ndärenda gå ciambä rä ria na å må thä nä å gwä tä kä ria nä getha bebe ciå ria cia kä ndå gä gwätwo Facebook page ya å rä a ndagä tarä na nä ngatho nä tondå wa gå thiä na mbere na gå tå rå mä rä ra na kå like page itå kä a mbere Njeri Kawa Njirå akoria Hi Wambo watching you from Embu. Mtoto wangu na 1 year na 3 months na huwa ana sweat sana usiku huweza kuwa pengine na ugonjwa wa sukari na niguo njokia kä å ria kä u nä wega ndaå re kwä ndariri cia må rimå gå korwo må rimå wa cukari gå korwo wä igå rå na gå korwo wä thä na ndariri icio nä itiganä te må no no ndariri ĩmwe ĩkoragwo na andũ aingĩ nĩ gũthithina no gũthithina ningĩ nĩ ndariri ya mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ na gũthithina nĩ kũrĩ andũ mathithinaga ta kawaida ĩtarĩ ndariri ya mũrimũ so nĩ wega rĩngĩ na rĩngĩ rĩrĩa mũndũ angĩkorwo mwana ũcio ndarathithinaga mbere nĩ hĩndĩ anjia nĩ wega nyina amũtware thibitarĩ athuthurio kana nĩ ndariri ya rĩngĩ thĩna wa mũrimũ wa cukari rĩngĩ thĩna wa gĩthũri rĩngĩ ona angĩkorwo rĩngĩ he nyamũ twendaga kuga mũno ngaĩ cingĩkorwo nĩ iraneneha mwana ũcio angĩkorwo nĩ ara strain kũhuhia na so nĩ aranoga na akathithina akĩhuhia so gũthithina he mwana nĩ ndariri ya mĩrimũ mĩingĩ. Good. Twĩna kĩũria gĩa kerĩ kĩa Margaret Njũgũna. Margaret Njũgũna akoria atĩrĩ, Hi Wambo, niĩ ngoragwo na mũrimũ wa cukari ũkinyaga nginya 28. Na nĩ ndĩthũaga mũno ciĩga cia thiri kana private parts. Ta njũrĩria kana cukari gũkorwo igũrũ no gũtũme mũndũ ethũe na kuma tũthundo please. Thank you. Cukari tũgĩtaũra cukari nĩ kĩ? Nĩ tugire nĩ umanaga na irio na nĩ guo hinya ũrĩa tũhũthagĩra. No cukari wakĩria ikĩro nĩ wanjagia gũthũkia ciĩga itiganĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ. Na twahutĩrĩria tauga cukari ũthũkagia ciĩga ciothe thĩinĩ wa kĩ? Cia mwĩrĩ. Wa mwĩrĩ. Hasa cukari nĩ ũthũkagia njĩra ya bata mũnini mũno kana njĩra cia ũciari. Na ũthũkagia ũndũ immunity, cukari ũtũmaga immunity thiĩ na mũndũ ũcio agakorwo na overgrowth ya yeast. So mũndũ ndariri ĩmwe ya hasa atumia gũkorwo atĩ mũtumia ũcio nĩ ararwara mũrimũ wa cukari nĩ gũkorwo na recurrent yeast infections. Rĩu ũcio cukari wake tayarĩ wĩ igũrũ nĩ ena mũrimũ wa cukari. So recurrent infections cia njĩra ya ũciari nĩ kuonania cukari wake ndũrĩ na control njega. Na tiga cukari ũcokire thĩ ona angĩtũra heagwo ndawa cia kũrigita njĩra ya ũciari citingĩteithia nginya rĩrĩa cukari ũcio ũgakorwo gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩire. Okay, good. Ndakwĩra mũthĩ ndĩrabĩba hanini mwena wa social media tondũ mũkoretwo mũkĩtwĩra mathĩgĩ mũgatwĩra Wambo mandũrarora Instagram na Facebook na nĩ tũroraga nginya thĩinĩ wa X na kũno twĩrũmagĩra na tũkarora nginya ciũria cia Inooro TV nĩ njũĩ nĩ ũciroraga no gakorwo atĩ ũkĩmenya atĩ nĩ tũracirũmĩrĩra. Margaret Njũgũna daktari akauria kĩũria atĩrĩrĩ, Hi Wambo, nimesahau kukwambia niko na sukari 13 years now. Sukari no affect mwana eda hĩndĩ ĩrĩa wĩ igũrũ kana hihi ta rĩngĩ rĩrĩa ũgwĩte? Thengio nĩ ũcio oria kĩũria kĩu. Nĩ harĩ kĩndũ twĩtaga gestational diabetes. Gestation ĩramaanisha rĩrĩa mũndũ ohete nda. Nda ya mũndũ wĩna mũrimũ wa cukari
ndihuana nda ya mundu utari. Aha. Na hasa mundu wina murimu wa cukari abatie kwanjia kliniki ciake tene. Na hasa ni abatie cukari wake riria ohete nda gukorwo wina control njega muno na kumenyeka ekuhuthira ndawa iriku. Nduhe ndawa imwe cia cukari cia affectaga ona mwana ethiini wa nda. Kiria kingi ni ati cukari wake ungikorwo nduri na control njega ni utumaga magakorwo hasa angikorwo ni urathi iguru muno ni utumaga magakorwo na ciana nene. Kiria kingi ni cukari wake ungikorwo ni uragwa muno ona no utume magakorwo na indo iria twitaga stillbirths kana mwana agakwira thiini wa nda. So nda ya mundu wina murimu wa cukari abatie gukorwo agifuata kliniki ciake regularly. Agakorwo ni araria diet iganaine kuringana na uria athitwo. Koguo ni wega riu angikorwo ni ohete nda akorwo he kliniki ria arathie na hasa ona magikinya guciara kana ku deliver undu wa cukari ciana ciao ni ikoragwo inene muno. Ona thibitari iria araciarira no nginya ikorwo na gikiro ati no aciare mwana munene wa kilo 4-5. Koguo no abatie gukorwo thibitari angihota gwikwo kuoparetwo kiria twitaga cesarean undu no aremwo gutindika mwana ucio ume. Kiria kingi ciana icio ciciaragwo cinene uguo muno ni marikwayaga kwamba kuigwo natharĩ kana incubator-ini niguo mwiri wao urikave kumana na cukari uria muingi. So riu mundu tocio clinics yake mathiaga clinic iria twitaga high risk na ona gikiro gia thibitari nikiramata muno kuri arathi. Njurie kiuria giki gitire hari mwiroreri waroso hitari gigukiuria generally rimuririe riri tugetarenge mutumia rari na the gestational diabetes aciara ni thiraga. Ni kuringanaga na irokite niki. No aingi ni mathiraga na cukari ugakorwo ni wa stabilize. No kindu gia bata ni ati mundu angigia gestational diabetes akoragwo akimenyaga ati ona cukari ungithira ugwati-ini makiria ya andu aria angi kurwara murimu wa cukari ona atari na nada. Aya tuthi hari kiuria kingi mundu ranjira atiriri budget kia guthoka njira Hi Wambo, you really educate us so much. Asanteni, watching from Kahuro sub county kia gutho budget hotel. Asanti ona nginyagia ugina kega kinjira Gilgil twikuo ni tumwiroragira muno makiria nona nginya kure mwena Kahawa West Naftali Dugere ora udumwe na Vero Prince Julius Muregoro na kuma kure mwena wa Nyeri town ni thengio muno makiria ona nginyagia oria Rachel Rich akaugatire well represented especially kwa big stomach daktari umeweza ni gwirie ni kwero mathigini agikuyo gutira ati twina to stomachs tunene ani unakamenya bethe ni kigitumaga mubire wa andu a central aige atumia aguitu twarathimirwo na iguru kunene hagukira na kienda ni mubire kana ni bone placement ya mwiri bethe ni undu ndigithagia. Number 1 shape ciothe ni njega. No kiria twikaga undu wa diet itu irio iria turiaga ni cicungagiriria mwiri witu ku deposit maguta na ihenya. Ni tugire waria irio nyingi ngima ituagwo maguta mucere utuagwo maguta maguta mau me kuria me ku depositwo uria Ngai atumbire ri maguta mau maita maingi ma depositagwo mwiri uyu wa iguru. Na nikio onaga mundu akenjia gutunguha mbaga kugia gata. Agia gata agikaikara nirio ukanjia kuona ciero ni cianjia kuneneha no hindi iyo gata nikambire gwika atia kuneneha. So undu wa ringi shape ya mwiri witu ri maguta kuria mara depositwo ri ika enhance shape iriku iyo no ngirora tuiritu tunini ri aria ringi mamenyereire diet ri ona ina mwiri ucio hatire handu ngiuga ati ni ucenjanitie muno. So rimwe ni structural no ria mirire itu muno. Haya kogo riu ni kuga andu aria me hips nene na thika na ria ukoraga ni anini matireaga ati uru
tona uru kindu njigwa mage complain mathina ma mugongo ningĩ nĩ wega tũtaũre DVT joints cukari mũingĩ nĩ ũtũmaga mwĩrĩ wĩimbe ugakorwo ena wĩimbo very silent na to nginya ũkorwo wĩ mũtungu ũndũ cukari nĩ mũrimũ ũmwe wa mĩrimũ ĩrĩa ĩtano tũgwetire haya nĩ tũgwetire cukari twagweta pressure twagweta cholesterol twagweta obesity kana overweight ucio ũngĩ tũgwetire ũrĩkũ mĩrimũ ya ngoro cukari nĩ mũrimũ ũmwe wa mĩrimũ ĩrĩkũ ĩyo ĩtano mũndũ nĩ mũceke no ena pressure hatirĩ gacindano mũngĩtheca mũndũ maguta make deposit kũrĩa mũndũ ũcio gũcagũra cindano ici ikoragwo controversial nĩ kũrĩ hasa ona cindano cia gũtũma andũ mate kiro no nĩ kũringanaga no ũrathecwo ti andũ othe mathecagwo. Thank you. Peter arauga atĩrĩrĩ, kindly asking what makes someone to forget each and every time, could it be a sign of diabetes kwa sababu daktari ametaja? Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo dementia na dementia he maũndũ marĩa macũngagĩrĩria dementia gũka. Mĩrimũ ĩyo ĩtano twagweta nĩyo leading cause ya dementia no tũkongerera ũgucia wa thigara. So mũrimũ wa cukari nĩ ũtũmaga mũndũ ariganĩrwo na ihenya hasa rĩrĩa cukari wĩ thĩ nĩ ũkoraga mũndũ ũcio concentration yake ĩ thĩ mũno nĩ ararĩo nĩ mũtwe ndarahota gũbuatithanĩrĩria maũndũ ũndũ hakiri itũ ndĩngĩ function kana ndĩngĩruta wĩra cukari wĩ thĩ. Ningĩ rĩrĩa cukari wathiĩ igũrũ nĩ ũkoraga mũndũ ũcio nĩ ararakara na ihenya nĩ aramboeka na ihenya na nĩkĩo wĩiguaga andũ a cukari makĩenda kuga atĩ kana nĩ wĩiguaga andũ makiuga atĩrĩ tigana ũcio nĩ wa cukari ũndũ nĩ oĩkaine nĩ arakaraga na ihenya na nĩ arĩ mũrimũ wa cuka ti ũndũ wa gwĩtua nĩ kĩndũ gĩa kawaida. Zita like tondũ gwa mũndũ wa cukari nĩ arakaraga na ihenya nĩguo so rĩu ndangĩkorwo na energy ya gũkorwo ndangĩkorwo na energy ĩyo ya ndangĩkorwo hyperactive ũndũ hakiri ndĩrĩ na hinya wa kũigana. Ningĩ yaga cukari mũno rĩu koguo ũrĩa tũkoragwo hakiri cina cukari wa kũigana ti kuga cina mũingĩ no cina cukari wa kũigana. Thank God. No koguo kũriganĩrwo mũno nĩ ndariri atĩ no ũkorwo wĩna thĩna wa cukari either no ũkorwo nĩ ũroka thĩ kana nĩ ũrathiĩ igũrũ wa mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ ta mũrimũ wa pressure nĩ angĩkorwo wanarwara stroke angĩkorwo rĩngĩ wanagĩa accident hakiri ĩkagũthwo angĩkorwo rĩngĩ nĩ warwarĩte mũrimũ wa meningitis wĩ mũnini no ũkĩkorwo nĩ ũra affect hakiri mũno nĩ ũgũkorwo na ndariri icio cia gwĩka atĩ gũikara ũkĩriganagĩrwo. Koguo rĩu mũndũ wa cukari nĩ arakaraga na ihenya irritability. Nĩ makoragwo na kĩndũ twĩtaga mood changes. He rĩmwe ekũrakara mũno he rĩmwe amboekete he rĩmwe kawaida kũringana na level cia cukari. Nĩ gũkorwo na mĩtũkĩ ũguo mĩtũkĩ you know like kĩrĩa mekaga nĩ cukari angĩkorwo wĩ igũrũ ta irakinye harĩa atĩ nĩ wanjia kuona nĩ amboekire he harĩa amba gũkorwo hyperactive nĩ areka maũndũ maingĩ etagwo rĩngĩ ũndũ tugaga moods nĩ iracenjia mũno na rĩngĩ he rĩmwe nĩ akenire thutha wa ndagĩka 30 ũkona nĩ arakarire biũ. Nĩ makoragwo na mood changes na cukari guo mwene nĩ ũcũngagĩrĩria mũndũ gũkorwo na stress. By the way, andũ arĩa mena mũrimũ wa cukari nĩ makoragwo me prone angĩkorwo na kĩndũ
hinyĩrĩria meciria nĩ akoragwo prone gũkorwo progress to depression kana anxiety gũkĩra mũndũ ũtarĩ na mũrimũ wa cukari. Okay, ndĩrageria gwĩciria andũ arĩa njũĩ a cukari na ngona maũndũ macio mothe ndagĩtarĩ ũrauga nĩma. Wambui, sasa ũrĩa ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ, magatwĩra congratulations for the 9 years, asanti. Na ũmũrie kana pork is red or white meat. Thank you for the good job and lessons. And also ũmũrie atĩrĩrĩ, if fasting blood sugar level is 6.2 millimoles, is it hyper or hypo? Thank you. Mwangi Kefushi Gacaru, Kirinyaga County. Kĩũria kĩu mwangĩũria nĩ kĩega na nĩ kĩũria tũkĩanjia nĩ njugire cukari, ithimi cia cukari iria cia mũndũ wa cukari na iria cia mũndũ ũtarĩ na mũrimũ wa cukari. Nĩ njokire ndauga gĩthimi gĩakwa kĩa cukari wĩ thĩ tikĩo gĩthimi kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Koguo mũndũ we mwene nĩwe abatiĩ kũmenya cukari wakwa ũngĩkorwo wĩ 5 nĩ njiguaga ũũ. Andũ arĩa makoragwo mena mũrimũ wa cukari na bado marĩ ona mĩrĩre mĩũru nĩ ũkoraga mũndũ ona cukari wake wĩ 9 ena ndariri ta cia mũndũ wĩna hypoglycemia no cukari wĩ 9. Koguo gũcokeria ũcio kĩũria gĩake kũraringana na ũrĩa arĩ. No nĩ tugaga gĩthimi kĩega gĩa cukari fasting nĩ kuma rĩu hau 5 gũthi na igũrũ no ndũgakĩre 7. Okay. Kĩũria kĩngĩ tũrorio ngwĩciria ũrĩa ũratũtĩrire ũhoro wa diet. Kuna shida kutumia sweeteners kwa chai ama uji? Sweeteners ciĩkagĩrwo kĩrathi tugaga nĩ njega hanini gũkĩra cukari wa kawaida. No ti njega he mũndũ wa mũrimũ wa cukari gũcihũthĩra o hĩndĩ. Ũndũ ona cio nyene mũndũ na hasa tarĩu mũndũ ũcio oria kĩũria kĩu nĩ tugaga wega nĩguo ũmenye kana nĩ njega kana ti njega harĩ werĩ. Ũtanyuĩte cai ũcio rĩ cukari waku wĩkĩ ndagĩka 30 thutha wawe gwĩkĩra sweetener cukari waku woka kĩ. Angĩkorwo cukari ũcio nĩ wambatĩra na makĩria ya gĩkĩro ta 4 ĩramaanisha ona ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩhũthĩra sweetener icio. Okay. I went to the hospital for eye treatment and my sugar levels were below 3. Is it igiuga atĩa, sorry kuga the late Dr. Kifata tondũ no wega gũkĩririkana maũndũ marĩa arekaga mega tondũ no aragĩtigire legacy. Aratwĩraga angĩkorwo he kĩndũ kĩmwe andũ a cukari matakoragwo moĩ matikoragwo moĩ mena cukari mathiĩ kũrorwo maitho nĩwe ũmeraga nĩguo thiũrorwo cukari. So ũyũ ũcio nĩ atũria kĩũria kĩgemainie na hau Dr. Ngaruya. Dariri ĩmwe ya cukari gũkorwo ũgĩthũka nĩ thĩna wa maitho. Na ũndũ cukari nĩ ũthũkagia nerves cia maitho. Cukari nĩ ũtũmaga he kĩndũ twĩtaga cataract, he indo twĩtaga glaucoma, nĩ ũtũmaga thĩna ũcio nenehe. Na kwĩ andũ mamenyaga tu mena cukari rĩrĩa ora maitho. Ũgakora mũndũ nĩ aronaga cukari nĩ woka na ndanamenya na nginya agakinya kũra maitho. Na Ngai nĩ ateithagia arĩa moraga maitho ũndũ wa cukari moraga temporarily halafu thĩna ũcio maitho makanjia kuona rĩngĩ. Koguo thĩna wa maitho nĩ ndariri ya thĩna wa cukari. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ nĩ atĩ nĩ wega tũtaũrĩre mwĩroreri na mũthikĩrĩria ti thĩna wothe wa maitho umanĩte na kĩ na cukari. No andũ aingĩ hasa andũ arĩa akũrũ aingĩ thĩna wao wa maitho umanaga na thĩna wa mĩrimũ ĩyo 5 tũgwetire ĩrĩa tugire nĩ lifestyle diseases. Na mĩrimũ ĩyo ningĩ ĩcokaga o harĩa tũrarĩa kĩ tũraikara atĩa ĩgacũngĩrĩria thĩna ũcio. Okay. Twina ciũria igĩrĩ ihanaine. Hai, Wambua uria daktari, mtu mwenye huwa anapewa sukari mingi sana tuseme kwa chai ama kwa chakula ni shida ya keri. Mtu akikula sukari anaweza pata ugonjwa wa sukari? Nĩ tũtaũrire tauga atĩrĩrĩ rĩrĩa warĩa irio icio ibreakagwo down igakorwo cukari. Angĩkorwo tuge cai waku nĩ wekĩra
iciko 4 cia cukari no uthimwo cukari waku ukorwo wi mwega no mwiri waku he uria urespondire no respondire na njira ya kuruta insulin nyingi gukira uria ubati gukorwo ukiruta koguo insulin iyo igakorwo neoka ni ahura na cukari ucio na rimwe cukari no itigwo thiini wa mwiri kana ihura na cukari ucio nginya uthi into hypoglycemia kana cukari kugwa kiria kingi ni ati cukari ucio guikara mwiri guikara ukithondekaga insulin uria utabatie nyingi na rimwe nini ni uthukagia kindu twitaga regulation mechanism ya insulin yathuka mundu ucio ningi akoragwo gwatini riu wa gukorwo na murimo wa cukari uria twitaga diabetes. Okay. Hi Wambua daktari, my question is, does the presence of ketones in urine, is it a symptom of diabetes jabikuma mwena wa NAX? Thank you ni undu wa kiuria kiu Jabi, na thiku ici kwena kindu tureta ketone diets. Andu aria marenda gute kilo magakorwo he diet marathi magathirwo diet ino riage biu angikorwo ni ureka ketone diets. Ketone number 1 ni waste na ni waste utabatie kuona mathugumo-ini maku koguo presence ya ketones iramaanisha higo ciaku na nicio icungi cia giko thiini wa mwiri he uria citaracunga uria cibatie. Nere kala ketones ndiri rangi koguo mathugumo mekumoka kawaida ndukuno mekumoka kawaida. Okay. No ketones ni dalili ya higo ni irathuka na ni dalili ya cukari ni ukirite gikiro kiria kiagirire na ona tauri a diabetes tugaga ni hari kindu tukiheana ikiro cia diabetes ni kuri kindu twitaga diabetes mundu ucio na diabetes na cukari wi thi wa 13 kuma 14 guthi na iguru he haria tugaga ni hypoglycemia na wi gukinya 20 kindu ni tugaga mundu ucio na akorwo ena ketones thiini wa mathugumo ni tugaga mundu ucio na kindu twitaga diabetes ketoacidosis. Diabetes cukari gukorwo wi makiri ya 20 na wina ketones ni emergency na ni emergency undu andu acio ni aria wiguaga ena murimo wa cukari rucini ndanokira undu higo ni irathire cirafiru na ingi mokaga thibitari ni kuga nie cukari wakwa ngoretwo ngithima mucii wi iguru no kuma iyo ni ndranjirie kuona maguru ni maraimba na matiraimbu na gwa kawaida ringi rimwe maimbaga na makaimbuka no riu ni maraimba na matiraimbuka tari higo ni ciikite atia ni ithukite mena kindu kiria twitaga acute kidney injury. Okay. Haya, sasa Wambua unakaa poa, say hi to daktari. Kupatikana na fibroids na uko na sukari, is it risky? Is it double risky? Ti risky ati gukorwo wina fibroids na wina murimo wa cukari. Kindu gia fatari ni cukari waku ni urarigitwo uria wagirire, ni uraumenyerera, mirire yaku ihuana atia. Fibroids ici ciaku ri undu fibroids ni tucigayukanagia iria tugaga ni non-symptomatic na iria twitaga symptomatic. Fibroids ici ciaku cina dalili angikorwo cina dalili ni irarikwaya guthinjwo, angikorwo ni urarikwaya guthinjwo ri cukari waku uhuana atia. So kindu gia bata ni cukari waku ni mumenyerere kana ti mumenyerere undu kwina andu mena murimo wa cukari na mena fibroids itiramagia na cukari nduramagia. No angikorwo cukari ni urakugia na fibroids ciaku ni iria cirarikoya kurigitwo, cukari gukorwo utari mwega na wina fibroids ni ugwatini undu no urikoye guthinjwo as an emergency. Kwi aria mokaga ni araura muno thakame ithi wamwikira thakame no kuma na no nginya umuthinje ringi muthenya ucio kana kindu kiria twitaga emergency surgery ya kurigita itha guciruta kana kuruta nyungu ya mwana yothe. Na ni wadirikane unakorwo hitarege ni nguma nja uhoro hanini but hekiria ndrogete ni nguria ndagitari uria tugucemania hakuhi tuge tarige ni murenda gwika mundu biopsy
ena thina wa mahuri agacoka kiro platelets ciake ciĩthĩ rĩu mũkerwo mwambe mũmũhe platelets tondũ ndangĩrutwo nyama ĩyo nĩgetha ĩkwo biopsy menyekane mahuri macio nĩ kĩthĩna atekĩrĩtwo platelets. Is it like niĩ ndĩciragia like akorwo nĩ biopsy githĩ tũgũkĩruta kanyama kwamba gwĩkĩra platelets kana kũmwĩkĩra thakame, like is it necessary or is it ĩbatiĩ gũkorwo ĩ mbere? Nĩ kũringanaga na ũrĩa mũndũ ahuana. Hasa mũndũ ũcio platelets ciake cithĩ-rĩ, platelets nĩ cells imwe cia iria cikoragwo thĩinĩ wa thakame. Na thakame itũ nĩ tũkoragwo na cells ithatũ majorly iria twĩtaga white cells nĩcio thigari citũ cia mwĩrĩ, iria twĩtaga red cells nĩcio citũkuagĩra oxygen, na iria ciĩtagwo platelets. Platelets wĩra wacio nĩ kũmenyerera kũmatia thakame na cigĩkĩro kĩrĩa ibatiĩ. Angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ arenda gwĩkwo biopsy-rĩ, ciĩthĩ-rĩ ĩramaanisha thakame yake ndĩngĩmata na ihenya, na arekwo biopsy ya mahuri, na mahuri nĩ marĩ na ũhotekekanu wa kura mũno. Koguo ndangĩrutwo kanyama kau platelets ciĩthĩ ũndũ nĩ ekura mũno, ona no aure agĩe na kĩndũ twĩtaga hemothorax. Hemothorax nĩ rĩrĩa thakame yeyongania thĩinĩ wa mahuri kana rĩngĩ ta maĩ, no hasa rĩu harĩ mũndũ ta ũcio thakame no ĩnganie thĩinĩ wa mahuri ĩgirĩrĩrie mahuri mau gwĩka atĩa, kũhuhia wega. Nĩkĩo arerwo ciambe cicokio gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire, na ningĩ acio nĩ andũ arĩa matangĩoywo biopsy mũthenya ũcio na ainũke o mũthenya ũcio, nĩ ararikwa nginya ahũrwo x-ray rĩngĩ thutha wa mathaa 24 wa kuoywo biopsy ya mahuri. Arabu rĩu gũthũkia mũno ena cukari. Rĩu cukari ti gũthũkia mũno. Yani kana rĩrĩ within, okay, sorry, but he's diabetic. Rĩu thĩna wa cukari-rĩ nĩ ũrongerera thĩna ũcio wa gĩthũri gũkorwo rĩngĩ wĩ thĩna mũnene. Hai Faith kuma Thika akoria, mtu akiwa na kizunguzungu na kichwa inauma na kukua mzito, ni kusema sukari iko juu ama iko chini? Dalili cia cukari gũkorwo wĩ igũrũ na wĩ thĩ nĩ dalili nyingĩ mũno. Na dalili ici nĩ thiaga rĩmwe ikahuana ta irahuanana. So kĩndũ gĩa bata nĩ mũndũ ũcio angĩkorwo nĩ araigua ũguo, angĩkorwo na mũrimũ wa cukari nĩ abatiĩ ethime cukari amenye wĩkĩ. Angĩkorwo ndarĩ nĩ abatiĩ athuthurio nĩkĩ mũtwe ũratura, nĩkĩ number one, harĩ andũ aya makoragwo wĩiguaga mũndũ akiuga niĩ ndũraga na migraines. Migraines gũkorwo cigĩcokera mũno nĩ dalili ya cukari. Ti kuuga atĩ andũ othe mena migraines no makorwo na cukari, no makorwo matarĩ. No mũndũ wĩna migraines iria cokera maita maingĩ nĩ wega athimwo cukari ũmenyekane guo wĩna thĩna. Ũndũ nĩ tugire level ya cukari thĩinĩ wa mũtwe nĩ mataga kũringana, icenjagia nginya emotions cia mũndũ, igatũma mũndũ ũcio nĩ ararĩo nĩ mũtwe, nĩ arathithina mũno, nĩ ararakara mũno, rĩmwe nĩ arakena makĩria, rĩmwe ndarahota gũ-concentrate. Na hasa level cia cukari cingĩthiĩ thĩ thĩinĩ wa hakiri ya mũndũ, andũ acio ingĩ mokaga me inakoma. Na ngwĩciria nĩ wega ningĩ tũhutĩrĩrie kĩndũ twĩtaga first aid ya andũ arĩa mena mũrimũ, mena hypoglycemia. Nĩyo ngugaga nĩ wega mwĩroreri na mũthikĩrĩria amenye rĩrĩa cukari wathiĩ thĩ mũno makĩria abatiĩ gwĩka atĩa mũciĩ. Ũndũ tũkĩanjia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twataũrire tũkiuga cukari gũkorwo wĩ thĩ nĩ emergency, ti kĩndũ gĩa kuuga ngacenjia rũciũ. Ũndũ ũkiuga ũcenjie rũciũ, rĩngĩ rũciũ ũgakorwo nĩ wathire into a coma, rĩngĩ ona cukari nĩ wathire thĩ makĩria ũgĩkua. Koguo ũbatiĩ cukari gũkorwo ũthiĩte thĩ ũaddresswo hau na hau, na nĩkĩo tugaga cukari wĩ thĩ nĩ emergency makĩria gũkĩra cukari wĩ igũrũ. Ti kuuga atĩ cukari wĩ igũrũ nĩ mwega, no cukari wĩ igũrũ nĩ ũgũtarĩra mahinda ma nginya rĩngĩ ũthiĩ thibitarĩ mũthenya ũcio ũngĩ, no cukari wĩ thĩ ndũngĩ kũhe mahinda mau. Koguo nĩ harĩ kĩndũ twĩtaga first aid.
Na first aid number 1 tugaga nĩ mũndũ ambe amenye ndariri ciake cia cukari wĩ thĩ. Igũrũ wa ndariri icio twagweta nĩ ũkoraga na nĩtugaga mũndũ ena mũrimũ wa cukari rĩmwe na rĩmwe nĩ tũ-advisaga akorwo akĩgũra macini ya kũhota we mwene gwĩthimaga mũciĩ. Number 2, mũndũ wĩna mũrimũ wa cukari nĩ tugaga nĩ wega agakorwo atarĩirie mũndũ ũrĩa maikaraga nake. Ũngĩkona cukari wakwa ũkinyĩte gĩkĩro gĩkĩ ũkanjĩka ũũ no ũũ. Ũngĩkona ngĩ-behave ũũ ũkamenya cukari wakwa nĩ ũrathiĩ thĩ. Koguo mũndũ wĩna cukari nĩ tugaga agakorwo na mũruna wake ũrĩa ũngĩhota kũmenya atĩ cukari ũyũ nĩ wĩkĩte atĩ nĩ ũthiĩte thĩ. Na nĩho tugaga angĩkorwo mũthuri ena cukari, kiriniki mabatiĩ magoka na mũtumia. Angĩkorwo mũtumia ena cukari, kiriniki mabatiĩ magoka na mũthuri. Angĩkorwo rĩngĩ mũndũ ndarĩ na mũtumia, ndarĩ mũthuri, nĩ wega kiriniki ĩyo agokaga na mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũtarĩrio ndariri cia rĩrĩa cukari ũthiĩte thĩ, first aid ĩngĩkorwo arĩ ĩrĩkũ. So kĩndũ kĩa mbere nĩtugaga mũndũ ũcio amenye ndariri ciake. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ tũthaithanaga mũno mũndũ angĩhota gũkorwo na macini, agũre macini, na mũndũ ũrĩa maikaranagia onio gũthimaga cukari. Ũndũ nĩ gĩthimi ũngĩkĩra ona ta haha twĩna macini nĩ tũgũthima, gĩtirarikwoya ũtaaramu o wothe, nĩ kĩndũ ũkuonio ndagĩka 5 na ũhotage gwĩkaga. Koguo first aid number 1 nĩ ũmenye ndariri ciaku. Wamenya ndariri ciaku, number 2 nĩ tugaga mũndũ ũcio nĩ wega agakoragwo na snacks. Na snacks nĩ snacks itiganĩte. Ti kuga atĩ nĩ tũra-encourage arĩage snacks. Ũndũ abatiĩ gũkorwo cukari wake ũkĩrigitwo ũndũ atarathiĩ ũtaroka thĩ mũno na ũtarathiĩ igũrũ makĩria. I remember my late dad darĩ na that low blood sugar. Na twĩragwo ndirenda gũkĩgweta soda iho mũthemba wĩho, I think no amenya. So twĩragwo every time tũtikage soda ĩyo nyũmba. Na nĩ mawona nyũkona nĩ acokereria. So is it still advisable kana nĩ wahĩtũkirwo nĩ mahinda tondũ ũrigitani mũgĩthiaga mũtuĩkĩte updated? Ti advisable. No emergency nĩ advisable. Kana gũkoroga cukari. Kana gũkoroga cukari. Na hau nĩho tũroka tũkauga nĩ wega number 1 mũndũ akorwo akĩrigitwo wega, akĩmenyerera ndawa, agĩbuata mĩrĩre, na agĩthiĩ kiriniki ciake nĩguo kũgirĩrĩria cukari gũka thĩ. Ũndũ woka thĩ nĩ ũcũngagĩrĩria haca he hakiri. Nĩ tugire nĩ ũcũngagĩrĩria, nĩ ũthũkagia cells cia hakiri na ihenya, na ona andũ acio tũngĩmahũra mbica ĩno ĩtagwo MRI, na akorwo nĩ arĩ hũthĩra ya cukari gũkorwo ĩ thĩ, literally hakiri nĩ ĩkoragwo ĩnyihĩte size, ĩgakorwo nĩ nini, ũndũ wa cells nĩ ikuaga mũno rĩrĩa cukari wĩ thĩ. Koguo he first aid number 2 nĩ mũndũ ũcio gũkorwo na snacks, na tũ-advocate-aga agakorwo na kĩndũ ta thwiti. Angĩkorwo gũtirĩ kĩndũ ta thwiti, no akorwo na gacukari kanini, kĩndũ gĩtangĩthũka na ihenya, kĩndũ ekũhota gũkua hakuhĩ mahinda mothe. Kĩndũ gĩa gatatũ nĩ akorwo na tuge macini ĩngĩthima cukari, nĩguo no akorwo rĩngĩ ndariri icio araigua ũguo, no kumbe cukari wĩ igũrũ. Koguo agakorwo na macini ĩngĩthima cukari. Angĩkorwo ndarĩ na macini, nĩ abatiĩ na nĩ aigua ndariri icio, abatiĩ arĩe snack ĩrĩa. Angĩrĩa snack ĩrĩa na aigue, na snack ĩyo tũuga nĩ kĩndũ ta thwiti, na thwiti 2 nĩ njiganu, gĩciko kĩmwe gĩa cukari nĩ kĩiganu, na tugaga kĩringagio na maĩ manini, mũndũ ũcio akanyua. Angĩthiĩ na mbere kũigua ndariri icio, mũndũ ũcio abatiĩ gũthiĩ kana gũtwarwo thibitarĩ. First aid ĩyo ĩngĩ, na nĩyo maita maingĩ andũ marehagwo thibitarĩ nĩ andũ ao. Ũkoraga mũndũ hwainĩ nĩ akomire, rũcinĩ ndanokĩra, na mageria kũmũkĩria makaigua ndarokĩra, no nĩ arahuhia. Angĩkorwo mũndũ ũcio ena mũrimũ wa cukari,
nĩo tugaga magakorogerwo iciko 2 kana 3 cia cukari na magekĩrwo kanua, na within ndagĩka 20 angĩkorwo ndanokĩra akarehwo thibitarĩ. So guokuhĩ ũguo nĩguo tũrigitaga hypoglycemia, ũhoro kana nĩyo first aid ĩrĩa mũndũ ũcio abatiĩ kũheo between mũciĩ na thibitarĩ. Ti hypoglycemia ciothe cirehagwo thibitarĩ. Angĩkorwo mũndũ nĩehe first aid na thĩna ũcio nĩ wathira to nginya oke thibitarĩ. No hypoglycemia ĩngĩkorwo nĩ ĩrecokera maita 2-3 he wiki, mũndũ ũcio nĩ abatiĩ oke thibitarĩ athuthurio nĩkĩ cukari wake ũragwa mũno. No ũkore rĩngĩ ndawa nĩ arahũthĩra nyingĩ, no ũkore rĩngĩ ndararĩa ũrĩa kwagĩrĩire, no ũkore rĩngĩ nĩ anjĩtie ena infection, he germs cingĩrĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ, no ũkore rĩngĩ hena wĩimbo, no ũkore he ciĩga cirathi cikĩrwaraga. Koguo hypoglycemia kana cukari kũgwa kũngĩkorwo nĩ kũrecokera maita maingĩ, mũndũ ũcio abatiĩ atĩa oke thibitarĩ athuthurio ĩmenyekane cukari ũragwa nĩkĩ. Okay. Thank you daktari. At least mũndũ nginya wĩ mũciĩ nĩ amenya ũrĩa angĩka nĩ tondũ wa first aid na nĩ ya bata mũno. Thengio gacukari mũndũ agakorwo genako. Glucose ĩno ya kũgũra duka onayo nĩ njega. Nĩ tugaga cukari, glucose, kĩndũ kĩngĩhota gũcokia cukari ũcio igũrũ na ihenya. Gwa kawaida andũ arĩa rĩngĩ nĩ waigua ndariri nĩ irathiĩ thĩ na wĩna ũhotekekanu wa kũrĩa irio, nĩ wega ũrĩa irio handũ ha kũrĩa indo ici iratũma cukari ũrũge igũrũ o rĩmwe. Okay. Tarĩu twĩna kĩũria haha. Hi Wambũ, njĩtagwo Gracie. Ũrĩa ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ, on my behalf, cukari wakwa ũkoragwo igũrũ. Na no ndĩthecaga. Na ũritũ wakwa handũ ha kũgwata andũ a cukari nĩ kuongerereka ũrongerereka. Tarĩu ndĩna 110 kgs, hau naho atĩa? Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo insulin resistance. Nĩ kũrĩ andũ angĩ mareactaga he insulin. Na insulin, gũkoragwo na insulin mĩthemba ĩtiganĩte. So no ũkore mũndũ ndararespond he insulin ĩno, no nĩ ararespond he insulin ĩno ĩngĩ. Nĩ kũrĩ insulin cikoragwo cirutĩtwo ngũrũwe-inĩ na ng'ombe-inĩ. Insulin icio andũ nĩ makoragwo na resistance mũno. No nĩ kũrĩ insulin iria twĩtaga synthetic cia gũthondekerwo rabu. Andũ aingĩ nĩ marespondaga wega harĩ insulin icio. So ũcio nĩ abatiĩ athuthurio ĩmenyekane atĩrĩrĩ, ena insulin resistance kana nĩ ara-react he insulin ĩyo, kana diet yake ti njega. Na harĩ andũ aingĩ kĩndũ kĩa mbere, na nĩkĩo njugire nĩ wega tũkorwo na education njega. Andũ aingĩ mokaga thibitarĩ na ũndũ wa andũ aingĩ gũkorwo mena mũrimũ wa cukari, ũgakora education ĩrĩa maheagwo igũrũ wa mĩrĩre yao ti nginyanĩru kana rĩngĩ matiranyita wega. Na nĩ wega ningĩ nyongerere atĩ mĩrĩre ya mũndũ ti mĩrĩre blanket kana ti mĩrĩre ujumla atĩ inyuĩ mũrĩ andũ a cukari ikarai haha tũmũtare ũrĩa mũbatiĩ gũkorwo mũgĩka atĩa mũkĩrĩa. Mũndũ wa cukari abatiĩ atarwo woika igũrũ wa irio iria we mwene arĩaga. So mũndũ ta ũcio no ũkore thĩna wake no irio. Na rĩngĩ insulin nĩ ĩraruta wĩra wega, no ũndũ nĩ ararĩa irio iria itagĩrĩire, insulin ĩyo ĩkahuana ta ĩtararuta wĩra. Okay. Aya, twĩna kĩũria kĩngĩ mũndũ anatũria atĩrĩrĩ he. Kama wa kuma timu wa rũga rĩu gwitũ nĩ kũkwega Wambũ, tondũ rĩu mbembe nĩcio tũkĩrĩmaga, waru nyingĩ nĩcio tũkĩrĩmaga, what do we do? Na maita maingĩ haha noho tũrona hihi ta rĩngĩ nginya mbeca cia gũthomithia ciana. Ũngĩ nake kuga atĩrĩrĩ, hi Wambũ, mimi nimekuwa nikitumia dawa za diabetes, alafu daktari akaniambia niache kwa kiwango fulani. Aracoka arani introduce ũhoro wa insulin gwĩtheca ngoria cikũruta wĩra the same way, kana hihi ta rĩngĩ he handũ ngakinya njokerio dawa? Nĩ kũringanaga number one na mũndũ na mwĩrĩ wake ũrĩa ũre behave na dawa. Andũ aingĩ
na nĩ wega njuge nĩ igũrũ rĩa mĩrĩre na rĩngĩ ũrĩa tũmataraga. Ũgakora mũndũ oka kiriniki kana rĩrĩa arwara cukari rĩngĩ araheo ndawa rĩngĩ gĩkĩro kĩa 500, agathi na mbere kũrĩa ũru, ndaracenjia mĩrĩre, oka rĩngĩ cukari ũyũ igũrũ tũkamũhe rĩngĩ 800, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ agoka tũkamũhe 1000, na rĩngĩ ndawa ĩyo gĩkĩro kĩayo kĩrĩa ũbatiĩ kũnyua igũrũ makĩria rĩngĩ nĩ ta 1000. Tũngĩona ndũra-respond wega harĩ ĩyo, tũ-introduce-aga ndawa njerũ. Tũngĩona ningĩ ndũra-respond harĩ ĩyo, tũgacenjia ndawa. Ĩgakinya handũ nginya ũkona mũndũ ũcio nĩ anjio insulin. Na insulin maita maingĩ nĩ ũkoraga rĩngĩ mũndũ nĩ arahũthĩra ndawa, na ndawa ici rĩngĩ tuge rĩngĩ kĩĩga ta higo nĩ kĩrathũka, citingĩtwarana na na ũrĩa ciĩga ciake irĩ. Ũgakora nĩ acenjerio ndawa. So nĩ wega abuate na ndagĩtarĩ wake amenye wanyanjĩirie insulin ũndũ ciĩga ciakwa nĩ irathũka kana ũndũ ndira-respond wega harĩ ndawa cia mbũrũgũtũ kana wanyanjĩirie insulin nĩkĩ. So nĩ we ta individual akorwo na discussion na ndagĩtarĩ wake, wanyanjĩirie insulin nĩkĩ. Ndagĩtarĩ rĩngĩ nĩ ekũmwĩra nĩ wakinyire gĩkĩro kĩa igũrũ mũno kĩa ndawa, nĩ tuonire ndũra-respond ũrĩa gũbatiĩ. Na nĩ wega ningĩ tuongerere mũrimũ wa cukari kana mũrimũ wa diabetes, igũrũ rĩa kuga ndũhonagwo, nĩ mũrimũ ũngĩrigitwo wega, ũkinye handũ atĩ ũkorwo ndũrahũthĩra ndawa, ũrahũthĩra diet. No ti kuga atĩ nĩ ũkahona. Tugaga once wakorwo na mũrimũ wa diabetes, ũgũtũra wĩna mũrimũ wa diabetes, no mĩrigitĩre nĩ tofauti. Nĩ kũrĩ mĩrigitĩre ya ndawa na nĩ kũrĩ mĩrigitĩre ya irio. No ũngĩkorwo cukari waku ti mwega kana ndũrabuata diet, ndũngĩkorwo atĩ ũrarigitana na irio. Na gwĩcenjeria ndawa ndũbatiĩ, ũbatiĩ ũcenjerio nĩ ndagĩtarĩ. Aikoro nĩ mwario horo igi hypoglycemic kana cukari kugwa, mimi nishaambua niko hyperglycemic, nĩngũbatara ndawa? Hitarĩ kĩno tũgũcokeria na ihenya ndagĩtarĩ, then ũrĩkorwo na mahinda ũke nĩgetha tũkave ũhoro wa mumps na ũhoro igi hyper, tondũ mũthĩ twaria hypo but aroria kana nĩngũbatara ndawa. Hyperglycemia kũringanaga kana nĩ rita rĩmwe tu. Na tũtingĩgũthima rita rĩmwe tũkwĩre wĩna mũrimũ wa cukari. Ona gũtuĩka gĩthimi kĩmwe nĩ kĩiganĩte gũkorwo kĩonereria atĩ tayarĩ mwĩrĩ waku ndũra-respond he insulin ũrĩa ĩbatiĩ. Koguo wĩ hypoglycemia ũthiĩ thibitarĩ ũmũthĩ ũthimwo cukari wĩ igũrũ, ũke thutha wa wiki ĩmwe wĩ igũrũ, na nĩ ũcenjetie mĩrĩre na cukari ũrathiĩ na mbere gũkorwo wĩ igũrũ, ĩraringana wĩ igũrũ gĩkĩro kĩrĩkũ. So he arĩa twanjagia ndawa, na ũkwanjio ndawa thutha wa gũthuthurio na ithimi iria tugire. Nĩ wĩkagwo kĩndũ twĩtaga fasting sugar, ũgekwo kĩndũ twĩtaga random sugar, ũgathimĩrwo higo, ũgathimĩrwo mathugumo, ũgathimĩrwo gĩthimi gĩa cukari kĩa mĩeri 3 kĩrĩa twĩtaga HbA1c, na ũgathimĩrwo kĩndũ twĩtaga OGTT. Ũngĩthimĩrwo ithimi icio ciothe na ndagĩtarĩ akwĩre yaku to hypoglycemia wĩna mũrimũ wa diabetes, nĩ gũkũringana kana egũkwanjia na ndawa kana egũkwanjia na kĩndũ twĩtaga lifestyle modification. Lifestyle modification nĩ diet, nĩ exercise, nĩ gũbuata kiriniki, icio nĩcio twĩtaga lifestyle modification. Ciothe maita maingĩ ũkoraga ciracũngĩrĩria number 1 kũgũithia kiro, number 2 gũcenjia diet nĩguo irio iria ũrarĩa cikorwo citiratũma insulin yaku ĩkorwo irregular kana ĩgĩthiĩ igũrũ mũno kana ĩgĩũka thĩ mũno. Na number 3 nĩ diet, nĩ exercise. Nĩ tugaga mwĩrĩ ũreka mazoezi na physical exercise nĩ ũkoragwo ũkĩrespond wega he insulin gũkĩra mwĩrĩ ũtareka mazoezi. Kũhe kanya tũririkanie kũrĩa tũngĩgũkora. Ngoragwo thĩinĩ wa thibitarĩ wĩtagwo The Pine Hospital, tũkoragwo mwena wa Karaũ na Marindi,
na nitukenaga muno riria tuoka guku ugima mwega wa mwiri niki nikirathimo no yakega guturikiria tabarira ngwiciria na ndikuongerera undu ungi. Bye bye, tuseme kwa heri. God bless you.